Mwathani agoco o ringi ni ndoka humera hoyo muthi na muthi ndenda twari uhoro wa kiugo kia Ngai na ndenda twari uhoro wa kiugo kia Ngai thini wa thaburi ya 40 kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati aria metagirira Mwathani ri ni amenyuruagiria hinya ati mariumbukagira ta nderi na matikanoga. Uhoro wa gweterera Mwathani ri ni ukoragwo uri uhoro mwega no ni ukoragwo uri uhoro muritu muno tondu gweterera Mwathani ni kuri ruo ruingi. No ndenda gukumiria muthenya wa muthi atiriri ati uria ukunyitite guoko ri etagwo Mwathani na hindi ya wamwihoka ri hindi ya wamweterera ri Mwathani ndari hindi agagutiganiria twanona andu aingi maneterera Mwathani na Mwathani akamahotanira. Gutiramakani ni undu uriku urahitukira muthenya wa muthi, gutiramakani ni undu uriku ukoretwo ukihitukira thiini wa muturire waku, gutiramakani wetereire Ngai ihinda rigana atia. No ndoka gukumiria ngwire atiriri ati aria metagirira Mwathani ri ni amongagirira hinya mweru. Mwathani arokuongerera hinya muthenya wa muthi, Mwathani arokuongerera hinya muthenya wa muthi nigetha uhote kumweterera. Ni undu uriku ucio urona ta wetereire muno, ni undu uriku ucio urona ta wikarire muno Mwathani atekuhingia. Ndenda gukwira atiri muthenya wa muthi ciiraniro cia Ngai ni ciama, angiuga ni egwika. Ndenda gukwira atiriri nyitirira oro hau, ndugate kioneki giaku, nyitirira oro hau tondu Mwathani ni aroka. Gweterera Mwathani ti tuhu, arathe maneterera Mwathani ri tonana Mwathani witu agiuka. Gutiramakania kana ni egwikara tondu kirikanio kirauga atiriri ati twandike kioneki na namba nene ona kana ni gigwikara ri Mwathani no eguka gwikinyaniria. Mwathani arotuka gukinyaniria kiu wetereire, Mwathani arotuka gukweha kiu wetereire, Mwathani arotuka gukugerera muthenya wa umuthi. Ndugakue ngoro we ukinyite handu ukona riu ona hatiri bata wa gutura, ukona hatiri bata wa muturire. Ndoka gukumiria ngwire atiriri Ngai ndariganirwo niwe, Ngai ndariganirwo niwe. Uri mubango-ini wa Ngai, muturire waku uri moko-ini maku ma Ngai. Eterera Mwathani na hindi ya Ngai agoka ri ni magutiri mundu utakamenya Ngai ni okite. Gukumiria ngwire atiriri ona ni ndaneterera Mwathani, ndanahitukira hau handu hena ruo, ndanahitukira handu hetagwo Bezoari, handu hakurirwo ni hinya, handu hakuigwa nduri na hinya ukaremwo ni guthii na mbere kana gucoka na thutha. No hindi ria Ngai wakuokire ri gutire Mwathani utamenye, gutire mundu utamenyire Ngai ni okite. Mwathani arogucerera muthenya wa umuthi, Ngai arogukira muthenya wa umuthi. Ndukorwo ni hinya, nyitirira witikio waku, nyitirira witikio waku ni tondu muru wa Ngai ndahana mundu wa thi ahenanie. Ngai angiuga ni eguka ri, angikwira mweterere ri ni maniokaga. Ngai ndakwiraga mweterere handu haria atekugerera, akwiraga mweterere akimenyaga hau mwetereire, hakimenyaga hau akwira umweterere ati ni arigerera ho. Ngai arokumiriria, Ngai arokuhe hinya na Ngai arocemania nawe. Ngai amurathime.